Tukauga good morning na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Nĩ matanya maitũ atĩ weekend yanyu nĩ ĩkoretwo ĩhoreru na rũcinĩ rwanyu nĩ rwega. Ithuĩ gũkũ gwitũ no thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Njenga. Njamba ya wĩra, good morning. Kũhana atĩa? Kwega mũno. Uthi ũcio. Jesu na arĩa kũrĩ rĩ. Nenda. Kamata kĩrĩ ndũgũ zaidi. Hau rĩ. Hau nĩ hega. Nĩ mwathani. Ĩĩ. Na andũ matirĩ marakĩrĩkia gwĩcenjia mbeca. Itirĩ irarĩka. Ĩĩ. Ah, no tũraigua haha na harĩa. Ĩĩ. No tũgũkĩhũpe mũndũ ũkĩrĩ na nyinga ingĩ no akĩrehe tũmũcenjithie. Na andũ matige gũcokeria andũ noti iranunga ira kũguma. Ti hingo irakĩrutwo matĩrĩthi-inĩ. Ta rĩu ũngĩcokerio cĩnji ya ciringi 800 cia ka 50. Ĩĩ. Tũkũnje na tũhehu. Eh. Nĩ hingo andũ maragĩciruta kũrĩa matĩrĩthi. Reke magatũcokeria rĩrĩ tũnyamũ o twega, gũtirĩ kũndũ kũrathiĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ. Weekend ndĩrerwo ngũgeithie mũno. Ndĩrarĩ kũrĩa Laikipia na Nyuki. Na tũrathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Daraja Academy. Tũranyitanĩire nao mũno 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 mũno. Nĩ ciana cia airĩtu, ciana iria ciumaga kũ manyina na maithe matangĩhota nginya kũrĩha school fees. You can imagine ciana icio ithomithagio bure kuma form 1 nginya form 4. Ũgakora mwana ũcio ndarenda gũcoka kwao mahinga thukuru. Ũcio kĩu nĩkĩo kĩrĩro kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩnene mũno kũu. Atĩ maiguaga nĩ megũcoka. Cukuru nĩ yahingwo, ũyũ nĩ mwana wĩna ũrĩrĩ wake, arĩaga square meals. Aririkana kũrĩa aracoka kwao, mwana ũcio akarega gũcoka mũciĩ. Akarega. Nĩ ngũgũtwara thukuru ũcio. Nĩ ũcenjetie airĩtu acio mũno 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 mũno. Na twacokeria ona mũnene witũ Latifa Njiri ngatho nyingĩ mũno nĩ wĩra mũnene arutĩte na thukuru ĩyo. Ĩĩ. Na ndacokia ngatho hena athuri tũraragia nao, nĩ ngwĩraga nĩ nũmagĩrĩra mũno, reke njuge nĩ ta human resource ĩrĩa ĩnyitanagia ma universities marĩa me gũkũ gĩtaro-inĩ, Kimathi, Kirinyaga, Embu, Murang'a, Kirinyaga, Laikipia, Meru na Chuka University hamwe na Garissa, nĩ makoretwo magĩcokanĩrĩra gũtigĩrĩra atĩ nĩ mathondeka smart city tarĩ Silicon Valley, ya gũtigĩrĩra atĩ kwĩna incubation ya meciria. Na ngwĩciria ministry ya mũthuri ti Joe Mũcerũ nĩ ĩrama support mũno kũrĩa Kimathi University, tondũ hena kĩũria tũkoretwo tũkĩũria atĩ university is a resource. Ta rĩu Waititũ, gavana wanyu, nĩ abatiĩ gũkorwo akĩruta wĩra na Jomo Kenyatta University, tondũ nĩ premier university ya technology na ngirigaca. No ndĩia rĩ, andũ matũraga na ng'aragu. Rĩu rĩ, university ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩka atĩa? No mbeca iria cia national government gũkũ Sonko aratinda hihi atĩ ena nginya app ya kũngania mbia na nĩ ĩrakwama rĩ. There is a university haha ciana irathoma technology na computer science, hihi araga government to government. Rĩu koguo nĩ twacokeria mũno ngatho ma VCs othe a universities ici nĩ ũndũ wa gũteithia ũhoro wa regional economy. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ageni na twĩna mũthuri ti John Kinothia, nĩ economic na political advisor. Karibu sana, geithia eroreri a Kĩmũrĩ. Mũrĩega rũcinĩ. Na ndũrĩ na ũru? Ndirĩ na ũru. Ĩĩ. Yes. Na no kwega? No kwega. Haya. Nĩ Thank you, asante. Nĩ kwega. Ningĩ anjĩra atĩ ndarenda kwaria mũno tondũ kwĩ harĩa arenda kwarĩria. Ĩĩ. Ningĩ twĩna mũthuri ti mũthathaũri wa maũndũ Woma. Woma. Top analyst. Netagwo Charles Mũnyũ na ndĩmũhoyagĩra mũno wĩra twĩna Njenga, no tũtikwĩhinga. Tũroigire gũkũ bũrũri ũyũ ithuĩ tũtikwĩhinga tondũ tũrerirwo nĩo mahoyaga. Karibu sana. Asante sana. Nyambe njuge wĩra rĩu nĩ ũkuoneka, tondũ number one twĩna secretary general wa kũrinwo othe Kenya na ndĩronire makĩina na president. Koguo nĩ ngwĩciria na ndĩronire makĩheo taitũ, koguo president nĩ aramahe tũindo na ngwĩciria ona angĩthiĩ aikie kiugo kĩega ndigwĩciria Ta rĩu ũngĩgĩtuĩka wĩra VC wakwa wa university ĩyo. Na no mũhaka kawĩra gaka koneke. Ngwĩciria twarĩkia haha nĩ tũgũtwarana na mũthuri ũyũ tũkĩaranagia ia akĩnjĩraga ũrĩa marakĩaririe na nĩ atĩa marakunyire mũnene kinya maramũkinyia hau. Na ngiuga gwitũ nĩ kwega, everyone is Kiambaa. Rwaka specifically na Kiambu in general na mutigage kuigua maundu maingi negative ma Kiambu. Kiambu nĩ kũndũ kwa bata mũno na ithuĩ tũkĩrutaga atongoria na mwana tũrutĩte atongoria aingĩ koguo na muona kumwe turahana ta turagwagwa mutikamake. The next generation ya leadership ya Kiambu, I can guarantee you nĩ gũkorwo ĩ njega. Ĩni kwatuĩka atĩ Kiambu no bu, Kiambu no bu. Ningĩ twĩna Abraham Macharia nĩ wakiri na ningĩ nĩ abithaa mũkaru thĩinĩ wa ndini ya Akorino. Karibu sana. Thank you. Ũrĩ oho? Ndĩ ona ndĩ na thayũ. Koguo Akorino no mahote gwĩta president. Thigũkũ ĩrĩa twĩriragĩria. Karibu sana geithia arĩa kaĩ wa maka. Karibu sana na ũkĩgeithia nginya wenzako Akorino. Na ningĩ karibu sana hena andũ maranegena haha. Ngwenda kwamba kũgeithia eroreri a tabarĩra ya Kĩmũrĩ na eroreri a Inooro TV othe harĩa marĩ, na ndĩmere tũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri. Atĩ kuma 1922? Kuma 1922 gĩthomo gitũ kĩa Mũkũrinũ mweri wa 3 mweri wa 6 mweri wa 9 na Dithemba ĩkoragwo ĩ mĩeri ya mahoya. Na makĩria ma mĩeri ĩno mũthenya wa 3 mũthenya wa 5 na mũthenya wa Thabatũ ikoragwo ciĩ thikũ cia mahoya. Ng'arũ nĩ kũ? Ĩtagwo Garũ. Garũ nĩ Garũ nĩ ta thingira wa mahoya. No rĩu nĩ rĩtwa rĩa Gĩkũrinũ. Rĩu Garũ rĩ nĩ harĩa andũ matwaragwo mũkaranĩrie na Ngai hatarĩ ũndũ ũngĩ, ũtarĩ maũndũ na kũrĩa. Ona school fees hĩndĩ ĩyo ndũkũrĩha? Rĩu na kũrĩa rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ warĩkia maũndũ mothe ma na kũrĩa. Warĩkia na kũrĩa ũke Garũ. Garũ nĩ kũheanĩrĩrwo. Nĩ kwĩyoha kanjũ. Wĩhotore. Wĩkĩre kanjũ na wĩhotore. Mwĩhotoro ũcio ugaga nĩ weka atĩa? Nĩ wehotora rĩu gwĩka atĩa? Gũthiĩ mbere ya Ngai. We tigana na maũndũ marĩa, no rĩu ũgĩthiĩ rĩ gũkĩrĩ o maũndũ. Garũ nĩ kũheanagwo kĩrĩra, gũkĩrĩ o maũndũ marĩa ũgũkinyũkithio wĩrwo. Ũgĩũka kũhoya ũkorwo wĩna mũtumia, ũtige wabanga mũciĩ waku, ũtige wabanga ciana ciaku. Koguo Mũkũrinũ nĩ mũndũ wĩ mũbango. Nĩ mũndũ wĩ mũbango mũno. Na ũngĩrora athuri aitũ arĩa mathiaga Garũ, ti andũ othe mathiaga Garũ. Ũngĩrora athuri arĩa mathiaga Garũ ti athuri ta Njenga. Mũndũ wĩna hinya ti wa gũcoka na mũciĩ. Nĩ mũndũ ũrĩkĩtie gũtua maciara. Nĩ mũndũ ũtuĩte maciara na akarera ciana na agacitindĩkanga. Rĩu ithuĩ tũgĩthiĩ tũrathiĩ kũheo. Rĩu haha gũtirĩ mũndũ ũngĩ qualify gũthiĩ kũu. Rĩu haha ithuĩ tũrĩ a gũthiĩ kũheo kĩrĩra. Ithuĩ tũrĩ a gũthiĩ kũheo kĩrĩra. Tondũ rĩu wĩ Garũ rĩ, no rĩ mũtumia waku nĩ arĩgũtũmĩra message akwĩre na gũkũ nĩ ũrendekana, kana ciana nĩ ciaingatwo. Rĩu maũndũ macio nĩ megũtũma wambie gwĩciria na kũrĩa. Ũguo nĩ mĩtaratara. Matigeithagia andũ na moko? Aingĩ ao no kwĩ hĩndĩ ya kũgeithania, kwĩ ihinda rĩrĩa rĩgeithanagio. Ta rĩu ira nĩ mageithia mũnene mũno na manakena mũno, na ithuĩ matinatũgeithia. No oka maramũgeithia mũno na maramũigĩrĩra moko. Rĩu nĩ mũrĩ bishop mũnene wanyu, no rĩu nĩ mũnene wa gĩthomo gĩa Kũrinũ kĩrĩa gĩkĩte twĩ denominations cigana ũna. Gatagatĩ-inĩ kanyu. No rĩu kĩrĩa twĩkaga nĩ tũrĩ ngwatanĩro ĩrĩa ĩrehaga makanitha hamwe. Rĩu ngwatanĩro ĩno nĩyo ĩthuraga mũtongoria ũrĩa ũkoragwo national patron. Na rĩu na mũnini wake national chairman. Acio rĩu nĩo matũtongoragia maũndũ-inĩ megiĩ administration na spiritual guidance. Na nĩ tũkĩrĩ kĩama kĩrĩa gĩtagwo Priests Council. Rĩu kĩna mabishofu acio angĩ. Aya maikara thĩ mahĩtũkia. Nĩ kanjũ. Kanjũ ĩkahĩtũkia mawatho na ĩgagĩtwĩra ũrĩa Ngai arauga. Na ũkamandĩkĩra. Na ithuĩ rĩu maũndũ macio tũkamandĩkĩra, tũkamaiga wabici ĩrĩa mabatiĩ gũtwarwo tũgatwara, mũndũ ũrĩa ũbatiĩ gwĩkwo tũgeka, mbia iria ibatiĩ gwethwo tũgetha. Rĩu ũcio naguo nĩguo wĩra witũ. Ndũgakĩrie hau. Nĩtuona mũrĩ andũ ega na nĩkĩo mũrenda gwaka university. Njenga no nginya tũke kĩmahe mweke na wĩra mwega mũrarutire nĩ ũndũ wa mahoya. Mũthenya wa ira na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa nginya mahoya na gũkorwo mũgĩtwara bũrũri ũyũ mbere ya Ngai. Mũthenya wa ira toguo Prince auga mararĩ kũrĩa Kasarani Gymnasium mena mũtongoria wa bũrũri. Ũũ nĩguo kũrahanaga. President Uhuru Kenyatta nĩ ahurumũrĩte ũrugarĩ wa kĩũteti thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee na njĩra ya kũruta mĩario mĩrũrũ ĩrĩa yaya kwanĩka njatũkano iria cikoretwo igĩthegea o kahora ũtongoria-inĩ wa kĩama kĩu. Wa mbere oigĩte nĩ ehotorete kũng'ethanĩra na arĩa marageria kũmũkururia ndoro-inĩ na njĩra ya kũmũmenereria mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti, akiuga we ndarĩ mũndũ aretigĩra. Na matikũndũgamia barabara ĩrĩa ndĩthondekeire ĩrĩa ndĩrenda gũkinya na kũrĩa ndĩrenda gũtwara andũ aitũ na kũrĩa ndĩrenda kũmakinyia. Nĩ mwanjigua andũ aitũ? Ĩĩ nĩ mwanjigua? Atĩ matũre gũkũ mathiũrũrũkaga meci niĩ ndiaheirwo kura nĩo, niĩ nĩ niĩ ndamacarĩirie kura. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwanjĩkĩrire harĩa ndĩ na ngũrũgama na kĩhoto kĩu nginya ndĩkie wĩra ũrĩa mwaheire. Marakara ma president maumanĩte na nĩnĩmbĩ cia kĩũteti iria ciakĩrĩirio nĩ mĩahũ ĩrĩ ĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee, mwahũ ũmwe ũkĩnyita mbaru mũnini wa President William Ruto na ũrĩa ũngĩ ũkĩregana na kĩoneki gĩake gĩa gũkaingĩra thingira wa iregi gĩthurano-inĩ kĩnene. Nĩ twaiguithania tondũ manyonaga ngirĩte ũguo mageciria nĩ kuga ndoigire ndirenda siasa. Ĩĩ nĩ mũranjigua? Nĩ mũranjigua? Matigecirie nĩ kũndica mandicaga, ngamaruta kinya kũu mathiaga tiga wone. President akoretwo akĩhinyĩrĩrio nĩ mĩena ĩtiganĩte ya kĩũteti anĩrĩre no akanyita mbaru gĩthurano-inĩ kĩu, mwena ũrĩa ũnyitaga mbaru Ruto ũkiuga no nginya ahingie kĩĩranĩro kĩrĩa eranĩire hĩndĩ ya kampeini, na mwahũ ũrĩa ũreganaga na kĩoneki gĩa Ruto ũkiuga gũtirĩ thirĩ wa mũndũ Uhuru enaguo. Mũndũ angĩkorwo wĩ mheshimiwa, coka gĩcagi gwaku wake cukuru wĩkĩrĩre andũ thitima na mbeca iria ũhetwo, tiga gũkũ gũthiũrũrũka ũgĩtwĩraga ũrĩa ũkaneneha. Gũtirĩ kũndũ ũgathiĩ ũtarĩ na andũ aya. Ona gũtuĩka President Kenyatta ndarĩ araigĩrĩra karata ciake cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 metha-inĩ, huho cia kĩũteti kĩama-inĩ kĩa Jubilee ironania kwaya gũgakorwo na nditimũrano nene mũno mũno angĩkorwo mũnini wake William Ruto ndakanyitwo mbaru kũingĩra thingira wa iregi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kĩama Kariũki. Nyingĩ mũno Kĩama wa Kariũki. Nyingĩ tũrĩ o hau, president nĩ arakinyire handũ araigua nyingĩ arakara anga makĩria, no nĩguo araugire. Na ũmũthĩ nĩ nguga na ndaria na ruga itũ na no ngũthiũrũrũka gwitũ na nĩ ngwĩra andũ mĩkora ĩno tũthurĩte tũreta siasa matigecirie niĩ ndĩ kĩhĩĩ kĩao. Matigecirie niĩ ndĩ kĩhĩĩ, nĩ twaigua? Na matikũndũgamia barabara ĩrĩa ndĩthondekeire ĩrĩa ndĩrenda gũkinya na kũrĩa ndĩrenda gũtwara andũ aitũ na kũrĩa ndĩrenda kũmakinyia. Nĩ mwanjigua andũ aitũ? Ĩĩ nĩ mwanjigua? Atĩ matũre gũkũ mathiũrũrũkaga meci niĩ ndiaheirwo kura nĩo, niĩ nĩ niĩ ndamacarĩirie kura. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwanjĩkĩrire harĩa ndĩ na ngũrũgama. Nĩ President Uhuru Kenyatta mũthenya wa ira. Reke twanjĩrĩrie na mĩario ĩyo mũndũ ũgwĩtwo Charles Mũnyui atĩ president agakinya handũ akarakara na akera andũ mũtigecirie niĩ ndĩ kĩhĩĩ kĩanyu. Ta twĩre nĩ haha president akinywo karakara nginya arakara ũguo. Mike, na njamba ya wĩra twambĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, ona andũ arĩa masapotaga William Ruto kana arĩa metuaga nĩo supporters arĩa anene a William Ruto, he ũndũ ũmwe maigaga atĩ Uhuru aigire mĩaka yake 10 hĩndĩ ĩyo aigire makĩaragia hĩndĩ ya campaign na kũrĩkia yake 10 William Samoei Ruto yake 10. Ndiũĩ harĩa hokeire gũgĩtuĩka Uhuru Muigai wa Kenyatta 10 nĩ mĩthiru. Tondũ na korwo no tũkĩrore na argument ĩyo ya andũ a Tangatanga, mĩaka ya Uhuru 10 ndĩrĩ handũ ĩrĩ ĩreka ũndũ. In fact, ona nĩ hĩndĩ rĩu e wa gatandatũ wa mũgwanja rĩu agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrĩirie mwaki agĩteithania na mũndũ ũrĩa maragĩteithania nake. No nĩ marenda promise ĩyo atĩ ĩtuĩke nĩ ĩrahingio ona mĩaka ĩrĩa yagĩtuĩkire ya Uhuru 10 ĩtekĩte atĩa, ĩtarĩ ĩramba ĩrathira. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Uhuru nĩwe mũcagũre bũrũri ũyũ na nĩwe president wa the Republic of Kenya. Na Uhuru Muigai wa Kenyatta wĩra wake wa mbere ahetwo nĩ katiba nĩ gũtuĩka atĩ nĩwe kĩonereria kana wamuona ũkamuona ũnyitithani wa bũrũri. He is a symbol of national unity. Now that's a provision in the constitution. Na in his wisdom akĩrora akĩona ĩhĩ ndingĩtuĩka atĩ nĩ symbol ya national unity na nduĩke atĩ nĩ ndĩrahana ta ndĩra isolate andũ. Ririkana no Uhuru ũrĩa ũmwe wathire tũrũĩte handũ ĩtarĩ yonekana akĩnyita William Ruto ũndũ tarĩ tuona na makĩgĩa na handshake na makĩanjia gũtuĩka nĩ maratongoria bũrũri ũyũ. Na andũ nĩ marariganĩrwo nĩ ũguo atĩ Uhuru ũhoro wa kũnyitithania andũ hĩndĩ ĩrĩa wĩcirĩtie atĩ nĩ gũthũku biũ nĩ ahotaga kũgĩra mũndũ ũcio megũkararanĩtie nake biũ na agacoka akamũrehe mwena ũyũ. Na Uhuru agĩcoka agĩthiĩ level ĩyo ĩngĩ ya handshake rĩ, the assumption na which is a true assumption nĩ atĩ already rĩ nĩ tũiguithanĩirie na William na andũ arĩa angĩ ũrĩa tũgũtwarithia bũrũri, no he andũ me mwena ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa twahanaga nĩguo tũgĩre William tũcemanie tũikare thĩ. He mũndũ wĩtagwo Raila Amolo Odinga nĩ tweka gĩthurano na twĩna mathĩna marĩa magĩtũtwarĩte na ũhoro wa national unity ndũngĩonekana Raila atarĩ mũtaratara-inĩ ũyũ. Akanyita agathiĩ akagĩa na nyamũ ĩtagwo a handshake. Na handshake ĩdefinagwo na Building Bridges Initiative na maũndũ marĩa mandĩkirwo kinya nĩ documented atĩ maũndũ marĩa Uhuru we ta mũtongoria wa bũrũri ũrĩa mwaheire kura mĩaka ũyũ na tukiuge ĩyo 10 tũraria ũhoro wayo rĩ, athane bũrũri ũyũ rĩ, nĩonire he maũndũ magĩrĩirwo nĩ kũ-addresswo as a head of state. Na maũndũ macio nĩ kũnyitithania bũrũri ũyũ ũndũ wa mbere, na kũnyitithania bũrũri ũyũ ndũngĩwaria ũtekũrehe Raila on board oke akore Uhuru harĩa arĩ maikarĩte na William Ruto. Ti oke atĩ tondũ Raila nĩ oka atĩ he mũndũ atinde kweherera, aca. Nĩ amakore. Uhuru amakore, akore andũ ayo harĩa marĩ. Raila oke na oke na maũndũ marĩa enamo na kũnyitithania bũrũri to kwĩra no Raila atĩ ũka ũmũnyite ũmũgucie guoko ũmũkĩrĩtie Uhuru Park ũmũroretie Harambee House. Onake na mabataro marĩa akoragwo enamo na maũndũ marĩa makaya marĩa mamũtindĩkaga na marĩa eragĩra andũ ake. Koguo nĩ mũke mũikare thĩ mũranie atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ witũ rĩ, nĩkĩ gĩtathiaga na mbere na njĩra ĩrĩa wega we ũkĩona wĩ ta Raila Odinga na niĩ ndĩ ta Uhuru Muigai wa Kenyatta. Uhuru has been very passionate about kũrũa na ungumania. Hau makanyitana na Raila. Ũhoro wa kũnyitithania bũrũri wetha ũrĩa araria na kanua na ngoro tiguo ĩhana rĩ, no Raila nĩ augaga ũhoro wa kũnyitithania bũrũri o ta ũrĩa Moi onake atũraga augaga nĩ atũraga acokagĩra ũhoro wa kũnyitithania bũrũri. Wa gatatũ nĩ ũhoro wa devolution na maũndũ marĩa mangĩ mothe tũtatinda andũ matagwetaga me thĩinĩ wa Building Bridges mĩario ĩrĩa yaririo. Magacoka magatigĩra matigũtigĩra hau, magatũrehe on board through BBI kana Building Bridges Initiative na nĩ task force. Ti andũ mathiĩte matua atĩ ũyũ nĩguo matua megũkorwo mahana. Nĩ task force yaheo wĩra yerwo atĩrĩrĩ, tondũ ithuothe tũtithiĩ kũmenya ũrĩa raia ĩrauga itũ rĩ, thiũrũrũkai Kenya ng'ima na ĩka expandĩrwo mandate ĩgatuĩka thiĩ Kenya ng'ima 47 counties. Maũndũ maya tũrona tondũ nĩmo tũrona me issue rĩ, toriai andũ solution ya maũndũ maya marona tarĩ ĩrĩkũ, nĩguo mũke na mũtaratara ũcio mũtũrehere haha twĩ ta atongoria a bũrũri ũyũ, twageithania twanyitana na mũndũ ena timu yake tũmenye tũkũrutia hana nĩ atĩa gũgwĩkwo. He maũndũ megũcenjia ma policy, he maũndũ megũcenjia ma mĩikarĩre, na he maũndũ mangĩkinya handũ matuĩke nginya nĩ megũcenjia katiba na mawatho. No rĩu we inyuĩ nĩ mũke nĩguo tũmenye ũyũ nĩ wa gũcenjia kĩ, ũyũ nĩ wa gũcenjia kĩ, na ũrabatara ũyũ ũngĩ gũcenjia kĩ. Mũthiĩ mũke. Andũ acio matirĩ macoka. No kĩndũ kĩa mbere rĩ, nĩ haro matũnganire nayo gũkĩragwo handshake ĩno nĩ okora, handshake ĩno nĩ ya waganu, na timu ĩrĩa ĩrathugunda maũndũ maya rĩ, ĩ ground. Na wĩna opportunity ya gũthiĩ kũmera maũndũ macio ũraiga. Atĩ maũndũ maya mũreka ti genuine. Ithuĩ no ũthiĩ ũrũgame uge ithuĩ tũtirenda referendum, ũheane ta position yaku kwĩ Building Bridges Initiative. Na andũ acio no maka document mauge atĩrĩrĩ, andũ ng'ania community ng'ania kana andũ marepresentetwo na njĩra ĩno kana professionals ng'ania rĩ, maraugire matirenda ũũ. Aya angĩ maraugire marenda ũũ, tondũ no riboti magacokia. Na macokia riboti mandate yao ĩgathirĩra handũ harĩkũ? Ũhoro wererwo. Tondũ Mike, to be honest, gũtirĩ katiba ĩgacenjio, tũtacokete o katiba-inĩ tũmĩcenjie na mũtaratara wa katiba ũrĩa tugaga nĩ parliamentary system kana nĩ popular initiative. Koguo andũ othe rĩ, ona kĩũria kĩrĩa gĩgatuĩka no gĩthiĩ referendum gĩkagerera mbunge approval kĩaima IEBC. Koguo hatirĩ handũ atĩ mũndũ aroka akaiyĩrwo maiyo. No athikĩrĩria andũ arĩa matuĩkaga nĩo matongoretie harĩa gũ support William Samoei Ruto, wĩra wao nĩ gũ trash ũndũ ũrĩa wothe, ũndũ ũrĩa ũthugundĩtwo nĩ president na agathondeka rĩu akawĩingĩria thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ rĩ, gũtirĩ ũndũ matwaranĩte naguo mawokete naguo. Gwatuĩka nĩ kũhũrana na ungumania, tondũ ungumania ndũngĩeterera BBI ĩrĩkie wĩra, ũcio nĩ ũndũ ongoing tondũ it's a crime. Tondũ ona mĩtaratara okorwo nĩ mawatho magĩũka nĩ magakĩrecommendwo macenjio haha kana kũndũ ũrĩa ũngĩ, mũkaigua nĩ mahũra na andũ aya mara celebrate ona mona case ta ĩrĩa ĩrarĩ ya DCJ, Deputy Chief Justice, yagwa, ũramakora social media nĩo mara celebrate. Andũ arĩa tugaga wonaga mũno ũngĩmathoma social media nĩ ũkuona to them celebration yao na ti kĩ, nĩ tondũ tu to them DCI kana DPP nĩ magwetwo hau nĩ matuĩka nĩ mahotomia wĩra wao. Na that is where the problem is. So to me, president no mũhaka akinye handũ aririkanie andũ atĩ, na nĩ ũraririkana hĩndĩ twaragia ũhoro wa kĩranga shaft haha ndaugire atĩrĩrĩ, wona bara ĩkĩhutia kũndũ gwĩtagwo Namanga kana ĩkĩhutia border itũ na Uganda, we wĩ mũgĩkũyũ mĩrore ta opportunity yaku. Na ngũcia noguo president aracokereria, arauga ningĩkena kuona mũgĩkũyũ harĩa arĩ rĩ, atĩ nĩ arahota gwĩka biacara kũu twakĩte thoko kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mombatha Kongowea, atĩ indo cia kwa mũthuri ũyũ na haha Nyandarua nĩ iroywo igatwarwo kũu na ikenderio kĩenderio kĩu na ikagũrwo tondũ kũu kwĩna thoko. Tiga kuona atĩ maũndũ marĩa ndĩreka ma development kana ma kũnyitithania bũrũri tarĩ kũndũ kũmwe ndĩreherera gwitũ ngatwara development mwena ũrĩa, mĩone ta opportunity na mĩeke ĩyo nĩyo ndĩrageria gũ create atĩ mũgĩkũyũ harĩa arĩ, na nĩkĩo araririe gĩkũyũ tondũ aradressagia mũgĩkũyũ harĩa arĩ wothe. Mũgĩkũyũ anyite atĩrĩ, maũndũ marĩa ndĩreka first and foremost ona ngĩnyitithanagia bũrũri nĩ kũ make sure mũgĩkũyũ nĩ ndamũiga handũ hega harĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo eho, ngĩrealizagia atĩ mũgĩkũyũ nĩ mũndũ very entrepreneurial, nĩ mũndũ wendete biacara, nĩ mũndũ wendete kuma kũrĩa arĩ na akoha indo ciake ciothe na akarĩkania na kũu agathiĩ agaikara kũndũ kũngĩ na akaruta wĩra agathomithĩria ciana ciake kũu akaingĩrana na andũ arĩa angĩ na agakorwo na aikarĩte mũikarĩre mwega. That is all it was all about. Tabaira. Atĩrĩrĩ Thamu, koguo itanarĩkania na koguo president aravalidatire kieleweke nĩguo ũroiga? President ndana validate kieleweke. Tondũ kĩrĩa weka rĩ, wagweta Tangatanga tarĩ wararagia ũhoro wake. Rĩu ngeyũria atĩrĩrĩ, well, na tondũ tuonaga ona mwena wa kieleweke makĩruma Tangatanga, Tangatanga rĩ, koguo arũgamire mwena wao. To be fair, njamba ya wĩra tukieleweke hatirĩ handũ maugaga atĩ ng'ania acagũrwo 2022, hatirĩ handũ maugaga tiga mũndũ ũrĩa umaga nja ya ũhoro ugaga atĩ Uhuru acoke president, maugaga rekei president ateithĩrĩrio kũhũrana na ungumania, rekei president ateithĩrĩrio kũnyitithania bũrũri. That is, that is all they talk about. Koguo na noguo mĩario ĩrĩa onani ingiuga, no mĩario ĩrĩa kinya ona mũthuri ta ũyũ, na noguo mĩario ya Ngai, na noguo Uhuru araugire atĩ ĩyo nĩyo mĩario ya Ngai. Tangatanga maragia ũhoro wa nũ ũgakorwo president 2022, 3 years Uhuru atigĩtie. Na kieleweke maragia deputy president agathurwo. Anyway, nĩ tũgũthiĩ na mbere na discussion ĩyo. Atĩrĩrĩ, agweta kiugo kĩhe mũrahũrire rũhĩ mũno. Mũronekire mwe entertained mũno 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 mũno. Na mũrĩ andũ a roho. Mũrahũra rũhĩ nĩ ciugo icio. Amba ũnyitĩrĩre hau. Nyitĩrĩra hau. Tondũ nĩndamenya anja ĩrĩa ũbangĩte nĩ nene. Reke tũikĩrie.